Oya, chunga utaenda na haya. Niguo mũtumia mũno wĩigana ũguo. Tuko tũgũcokia kũngĩ kahinda gatarĩ haraya. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa mwena wa Kiambaa. Ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro aya twanyitanĩra nao, Charles Gĩkunga wa Kariũki, mbere ĩyo ahũri aitũ a mbica Waero wa Nyambura na nginya Harũ Njoroge wa Maina arĩ kũrĩa mwena wa Mũgũga, kũrĩa onakuo tũgũtwara nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩtambarũka. Ririkana mĩhang'o ĩno yothe ĩrathiĩ na mbere nginya rĩrĩa irĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, rĩrĩa ceceni ciothe cia gũikia kura irĩkorwo ikĩhingwo. Gũkũ studio twĩ na mũgeni Kinuthia wa Mwangi, nĩwe warĩ mũtongoria wa kĩama kĩoĩkaine ta Transitional Authority, nĩkĩo gĩateithĩrĩrie bũrũri wa Kenya gũkorwo gĩkĩrutithia gatiba ĩrĩa yahĩtũkirio mwaka wa 2010 wĩra, nĩgetha tũikũrũke ũguo tũnyorokete. Na mbere ya tũkũrekereirie, mũndũ gwĩtwo Kinuthia, hihi nĩ tuona ũrĩa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kiambaa mathaa ma rũcinĩ gũkinya haha, mĩhang'o ĩyo yakorwo harĩa ĩkinyĩte, ona gũtuĩka nĩ gũthiĩ na mbere nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ? Hihi ko maoni maku ũrĩ ta mũtongoria wĩgiĩ ũtongoria, ũngĩringithania atĩa ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ cia ũteti gũkorwo irĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ũhoro ũcio gũkĩrugũrio mĩaka ya 90, tũkĩringithania na mabũrũri marĩa makũrĩte, kwa mũhiano bũrũri wa Ngeretha, bũrũri wa Amerika? Ĩno itũ nĩyo ngĩta democracy nũmu, kana nĩyo yao ya ciama igĩrĩ, rĩrĩ gũkũ gwitũ twĩna wĩyathi wa ciama nyingĩ? Niĩ hakwa mwenyewe na njũĩ kũrĩ andũ metagwo political scientists marĩ ũrĩa mangiuga, no niĩ ta mũndũ ũthiĩte mabũrũri ta 40 na ngaikara mabũrũri mamwe ma rũraya kana ona ma gũkũ Africa, thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo democracy twĩ kana na tũgũtũra mũno tũgĩkagimara, tondũ andũ ũrĩa wonaga andũ maretha share maguta maguta, o mũndũ arageria kũgĩa na kama gake ke mũhuko. Nĩ makaa nĩ maheni? Nĩma. Ona nginya ngaigua atĩ kwĩna application 1000 ya ciama. Application iria ithiĩte kwa registrar nĩ 1000. Ya ciama njerũ? Ya ciama njerũ. It is beyond imagination. Mbere ũcio nĩguo gayũkania ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri, tondũ wagayũkania andũ na tũcunjĩ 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 tũcunjĩ, mũndũ akamenya kana nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Na angorwo nĩ tũkora tũnine ũkabira thĩinĩ wa Kenya, ingĩenda ibuku rĩrĩ rĩtagwo The Kenya Constitution rĩhĩtũkie, riuge atĩrĩrĩ, maximum kũgĩe na ciama ithatũ. Mũndũ wothe wa Kenya ũkwenda gũkorwo e thĩinĩ wa ũteti na mũndũ wa kĩama aingĩre ciama, tuge ciumaga igĩrĩ nĩcio cina hinya, no nĩ kũrĩ aregenyũki biũ maregaga. Koguo tũkorwo hau Mathiĩ gatagatĩ-inĩ, tũtigacoke harĩa twarĩ kĩama kĩmwe, no ningĩ ciama ici nyingĩ inyihanyihio ituĩke ciama ithatũ. Ithatũ, tondũ ndĩciona ũrĩa irutĩte America, na nĩ nyonete ũrĩa irutĩte wĩra Britain, na niĩ njikarĩte Britain mĩaka 3, na nĩ thiĩte America maita ta 10 ũguo. Na koguo nĩ ngoragwo ndĩ very interested na kũmenya ũcio wĩra ũrĩa ũrutaga wĩra na a bit of Canada. Rĩu to me, na ũcio nĩ wendi wakwa, nĩ atĩ nĩ tũkahĩtũkia rĩmwe thĩinĩ wa constitution tũgĩe na ciama ithatũ. Hĩndĩ ĩyo noguo tũkagimara thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo democracy, na nĩ tũkarina ũkabira biũ, tondũ gũtikũmata wa kabira ĩrĩkũ. Ndĩraiguire rĩu andũ angĩ o andũ maigua manegena hanini makauga, "Ĩ, tũkwenda tũgĩe na kama gaitũ, tũkwenda tũgĩe na kama gaitũ." Niĩ nĩ ndeganaga na andũ aingĩ mũno a kama gaitũ, atĩ nĩgetha magĩe na negotiating power. Kĩama gĩtingĩgũtũma ũgĩe na negotiating power. Unity of this country ĩno ĩtagwo the national unity, 10 princi- the article 10 yugĩte patriotism na ĩkauga national unity. National unity ndĩkonekana bũrũri ũyũ Twĩna ciama nyingĩ ũguo. Angĩkorwo tũgakorwo na mũndũ tũkena kama gaitũ. Na rĩu ciama ici ithatũ, kwa mawoni maku, ikarũgamio nĩ kĩ? Tondũ ũrĩa kuona kũhana ndagĩka ĩno nĩ niĩ mũteti mũcoki, hihi tuge ta rĩu kĩama kĩa ODM kĩaumire kumana na kura ya mawoni ĩrĩa yarĩ kuo, tondũ ithuĩ nĩ twacindwo na rũri rwitũ rwarĩ icungwa, tũgatua ũhoro ũcio kĩama. Tũgũtigithũkania atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre ciama ici ithatũ, kwa mũhiano mawoni maku, mangĩgĩtindĩkĩrĩrio na tũkinye hau rĩ, kĩama gĩtinakorwo kĩnyitanĩte na mũndũ kĩũmbe, gĩgakorwo kĩrĩ gĩa bũrũri no ti mũndũ kĩũmbe? Kĩama mbere ti kĩa bũrũri, na ti gĩa kabira, ti gĩa Gĩkũyũ na ti kĩa Njaruo na ti gĩa kĩ. Nĩ kĩama kĩa bũrũri. Koguo mũndũ ũrĩa ũranjoini e Turukana, ũrĩa ũngĩ e Nyĩrĩ, ũrĩa ũngĩ e Mombatha. Twanyita kĩama kĩmwe ithuĩ. Na atongoria a kĩama kĩu magayanĩtio makauma matũra macio mothe nginya North Eastern, na arĩa angĩ moya kĩrĩa kĩngĩ. Koguo rĩ, mũracindana ta ciama, mũtiracindana ta tribes kana ta matũra. Tondũ nĩ kũragĩthiĩ ũkaigua na Mount Kenya East rĩu nĩrenda kũgĩa na kĩama kĩao, nĩgetha magĩe na negotiating power. Tũraria haha ngĩmenyaga no ndĩrathikĩrĩrio kũrĩa nja. No ningĩ maũndũ mau matiagaga kũgwetwo, ĩ nĩgetha rĩu discourage andũ kũgĩa na ũtigithũkanu mũnene. Reke tũcokanĩrĩrie, tũcokanĩrĩrie, tũcokanĩrĩrie ciama ithatũ. Ũrĩa gũkoretwo kũhana kana ũrĩa gũikaire ihinda rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ciama cia gĩũteti irĩ kamũtũrĩre kani kĩama kĩaingĩria mũtongoria hihi agatuĩka president, tuge athigathi matĩna ta merĩ ũguo, kĩama kĩu gĩkanjia kũhana ta kĩraikũrũka? Kwa mũhiano, kĩama gĩa PNU, nĩ ũkũririkana mwaka wa 2002, kĩarĩ kĩama kĩnene mũno na nĩkĩo kĩaragia, nĩkĩo kĩonekaga kĩrĩ kĩnene. Thutha wa Mwai Kibaki kwehera ũtongoria-inĩ, ona gũtuĩka kĩrĩ o kuo, gĩkĩanjia gũthiĩ kĩhana ta gĩikũrũkĩte. We nĩwe wĩna anja, tondũ auga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa mũndũ binafsi kana kĩama kĩnyitithanĩtio na personality. Personality. Koguo hau nĩho thĩna ũrĩ, personality ũcio ehera, Ehera. akehera na kĩama gĩake. Akehera na kĩama gĩake, nĩ kĩratuĩka rĩu atĩ Jubilee nĩ ĩratuĩka shaken, na tondũ mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ ekũnina term yake. Kĩaregire 2017, kĩaregire gũtingizika nĩkĩ? No rĩu tondũ ndegũkorwo ho rĩ, rĩu andũ arĩa mena mawoni ma na hau mbere bere, ũrĩa arĩa mena ambition ciao rĩ, no mũhaka makona kĩu gĩtikũmaguna, gĩtikamathura, na magĩe na kĩao kĩrĩa gĩkamathura. Haya, kũrĩa mwena wa Kiambaa, kũringana na mbica ĩrĩa tũkuona kuma rũcinĩ tũkĩnyitana na andĩki itũ a mohoro, na njĩra nene kuma na thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambaa na nginya kũrĩa mũgwa tũtirĩ tũraigua ngahĩha ta ici. Thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika, maũndũ megiĩ ithurano na ngahĩha kaingĩ nĩ maũndũ makoragwo magĩtwarana marĩ merĩ. Tũngĩhũthĩra bũrũri wa Afrika ya Mũhuro ũrĩ ta mũhiano, thutha ũrĩa ũrarĩ president wa bũrũri ũcio gũkorwo agĩikio ngono, kwĩna ngahĩha itumũkĩte bũrũri-inĩ ũcio. O rĩrĩ tũrakoretwo tũhũrĩra rũhĩ bũrũri ũrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika maikĩtie ngono president, ona gũtuĩka ti president ũikarĩire gĩturwa rĩ, no ũndũ mũnene ũkĩhanĩka thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Afrika gũkoragwo tũgĩkuruhanio na ngahĩha hĩndĩ ya gĩthurano, kwaga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra kana maũndũ maratũma tuoneke ta tũrĩ andũ a kwagarara watho? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, democracy, ona akorwo hihi tũkoretwo twĩkuo mĩaka ĩyo 50 rĩ, tondũ mabũrũri maingĩ ma kuma Ghana yaheirwo 19, I think 1956 nĩguo maheirwo independence. Koguo ũngĩtara mĩaka ĩrĩa tũkoretwo twĩna independence ya kwĩyatha na wathani mwerũ, tiga ũrĩa warĩ wa macibũ wa tene, colonialist magĩũka, wathani mwerũ wa democracy ya kĩrĩu rĩ, nĩ kuma 1956. Rĩu koguo ĩyo nĩ mĩaka ona ndĩkinyĩte 100, ona ndĩkinyĩte mĩaka yakwa ya gũciarwo. Koguo rĩ, tũrĩ o wĩthĩ-inĩ, na nĩ koguo tũtirĩ twamenya, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ twareheirwo nĩ nyakerũ, gĩtirĩ gĩatũingĩra kĩongo, na koguo twakĩnyitire na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya ma, na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya ũigĩrĩrĩku. Na koguo tũtirĩ twakinya handũ tuge atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana, nĩ twĩkĩre tuge tũgĩe na ciama iria igũtũhota gũtũtongoria ta bũrũri na ta ũrũmwe. Icio rĩu ndauga ithatũ, na njũĩ nĩ ĩgoka. Rĩu ũhoro wa South Africa, South Africa ndĩrĩ yagimara, na ndaugire tene mũno ngiuga nĩgetha bũrũri ũkũre na ũgimare rĩ, nĩ ta gwaka nyũmba ya ngoroba. Mũndũ enjaga 20 feet down, ũkaruta black cotton soil. Matirahutĩtie rĩu, nĩ hĩndĩ mambia kwenja black cotton soil. Ngahĩha iria wonaga gũkũ nocio rĩu igũthiĩ na mbere na South Africa, ĩgũthiĩ thiĩte thiĩte, ĩcoke yambĩrĩrie kwambata. Na bũrũri wa South Africa kuma hĩndĩ ya Nelson Mandela nĩguo ningĩ waroretwo igũrũ. Waroragwo igũrũ tondũ it was superficial. Kĩrĩa governance ndũĩ, andũ acio ũgũkora nginya athũngũ arĩa mendagia newspapers, andũ arĩa mendagia newspaper nĩ athũngũ. Rĩu makoretwo maikarĩirwo magĩkagĩa independence nĩgetha mũndũ mũirũ athane, tuĩke rĩu physically, tiga mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ, athanĩte nginya economy rĩ, nĩ megũtũra, tondũ marĩ o mĩnyororo-inĩ ya thũngũ thĩinĩ wa economy, economic power na economic growth. Politically harĩa noho mekĩte ũrĩa, no ningĩ ona athũngũ marĩ ona hinya mũingĩ. Koguo bũrũri ũcio ũkagimara no mwaka ũthiĩ traumas iria twĩtaga trauma cia Africa, nĩgetha nyeuthi ciambe irũe. Ũguo rĩu ũrona igĩka ciiye ngo nĩ ta ũrĩa kwarĩ gũkũ itetu muone ũru wa maũndũ macio. Gũtingĩkorwo na kwĩrirũkia kana kwĩyeheria harĩ ũndũ ũcio hatarĩ Ndakwĩra maũndũ no mũhaka marauna menje nĩ nyũmba watho ya kũiya. nĩ nyũmba ya ngoroba maraka no mũhaka mathiĩ 20 feet down marute black cotton soil. Menjere mũthingi wao. Ĩgũkenjerwo down makinya rock rĩu marĩ Haya. thĩinĩ wa black cotton soil. Aya, tukĩrĩkĩrĩria harĩ mũndũ nguonete andĩkĩte ndũmĩrĩri mwena wa Facebook ekugaga atĩrĩrĩ, gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ mawoni make kũheanaga, nĩwe kuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũikagia kura tondũ nĩ kũraikio kura kana tondũ wĩna mũrurumo mũna ũrarũmĩrĩra, ndũraikia kura nĩgetha ũgateithĩka nĩ kĩama kana mũtongoria ũraikĩria kura. Tũngĩkinya hata bũrũri nĩgetha tũgarũre meciria macio, to kũgarũra meciria nginya handũ tũgakinya atĩ kura ĩrĩa waikia ũgakorwo wĩna ũma atĩ mũtongoria kana mũteti ũrĩa wathura kana wacagũra nĩ egũgũcenjeria mũtũrĩre waku o kũrĩa guothe ũrĩ. Nĩ hau ndauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ twagimara na tũtirĩ twaingĩria thĩiniĩ wathani ũyũ wa democracy. Koguo rĩ, ndĩretĩkania na mũndũ ũcio, tũthuranaga tondũ nĩ ng'ani ũrathurwo na tũthuranaga tondũ nĩ kĩama kĩna kĩna mũrurumo, no tũtithuranaga tondũ nĩ right yakwa, na nĩtũkũmĩarĩria haha na Njoroge about your vote as a right. Na ndauga mũndũ ataikagia kura nĩ thũ ya bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinya hau rĩ, ũiguage atĩ it's a human right and right ya kũikia kura rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ũgaikagia tondũ nĩ a principle of governance, no ti tondũ wa mũndũ na ti tondũ wa kĩama na ti tondũ nĩ gwakinya mũhuro ũcio. Nĩ ũrĩũragia gwakinya rĩ, tondũ we nĩwe kipengele wa kuga the people of Kenya, the sovereign power of belongs to the people of Kenya. Koguo ũgakorwo ũgĩikia kura ĩyo tondũ nĩwe sovereign power, na koguo ũgakorwo ũgĩetha mũndũ ũrĩa ũgwathana on your behalf. We incorporated that principle atĩ nĩ niĩ mwene bũrũri. I'm the estate owner. Aya ndĩrathura nĩ estate managers. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya hau tũmenye atĩ we are the estate owners. Ithuĩ nĩ ithuĩ anene gũkĩra ateti acio. Nĩ ithuĩ anene gũkĩra ateti acio na nĩ ithuĩ estate owner. Rĩu twatuĩka estate owner no mũhaka twaikara tũgathura managers na managers nĩ ateti. Hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya hau, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo tũgakorwo twĩna kĩrĩa twĩna maturity ya gwathana kana ya kwĩyatha. Thank you mũno, thank you mũno mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia wa Mwangi. Ngatho cia mwanya kuma o rĩrĩa ũnyitanĩire na ithuĩ ithaa rĩa rũcinĩ mwena Njoroge wa Gĩthĩnji gũkinya rĩrĩ cierekeire kwĩhanda thaa 6 cia mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ, asanti sana. Thank you. Hau niho tũkwamba gwĩkĩra gaturumo kana twamba twĩkĩrie, no ririkana ti kwehera twehera, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria gũkũ studio nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa ũikia wa kura ũgũthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kĩamba, mwena wa Mũgũga, tũkĩnyitanĩra na Waero wa Nyambura, Charles Gĩkunga Kariũki, Harun Njoroge wa Maina, matũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire Mũgũga na nginya kũrĩa Kĩamba. Tũgũcokereria wona cihanda thaa 7 cia mĩaraho thutha wa ithaa ta rĩmwe ũguo nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtambarũka. Njĩtagwo Mũriũki wa Macoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũcemanie nawe rĩngĩ wona ciehanda thaa 7 ndagĩka ta 50 ũguo, tũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũtambũrũkĩria marĩa marathiĩ na mbere Kĩamba na Mũgũga.